kiria tungirikana muno horo wake ni ati riria atuikire president mwaka wake wa mbere inoigire ciana no muhaka icoke cukuru igathome tondu kwari ciana nyingi muno hindi yo mwaka wa ngiri igiri na magana ithatu itathiaga cukuru na mwaka ucio wa mbere wa president Kibaki gutuika president ciana milioni imwe niciathire cukuru mbere yo ciana cia cukuru cia tahita 60% no Kibaki atuika president ciana guthii cukuru niciathire makiria mahakui 90% na ucio ndu ndumwe mwega arutigeire akihingura macukuru ciana igithoma tondu maundu mara mothe mundu muthamaki kana ona muciari angihe ciana iture iririkanaga ni githomo na kiu nikio atuheire na tukenete muno na ucio ni horo wake hati ni atutigite no twenda na tutigoro uguo tondu ni agituthomithire bururi wothe tugithoma mundu maria mangi mega na atutigare tugithia na tukihota guthii na maundu maingi na mbere ora ndu matowera andu aige moy president na kumbera ri madikana ati mundu anyuaga njohi rimwe ka white cup rimwe na rimwe no njugeri wa niguo andu meruta nake muthenya uria twoimire kiharo Uhuru Park arikia gutuka munene na as well in ehitithio twaingira ngari twaingira State House uroci wa maundu ma kunyua njohi watigirwo hau kiharo kuma riria twathire State House the president ndari hindi ona rimwe ari anyua njohi ya muthemba o wothe discipline iyo yakuga ati ndi munene wira ndi uyu maundu mangi ne meterere ni maundu nderutire ati guti utangenda gutua na wike uria ungienda tondu ni mikarire yake ya ugima wa mwiri ni yathire na mbere na kwagira na nikiona thire kinya miaka 90 andu angi mari rika riake ni mathire mbere yake on matare ro ruta yake hindi iyo na nironi roria agite na hinya na aikara miaka iyo kinya miaka 90 no ni kwimenyerera na gwika maundu maria muraiguana na ndagitari na kuona ni wokira na wacera ta ku State House no kaira agathie walk ku maita maingi muno kinya mwira ukokaga na hinya na kuria irio iria ironekana ci na ugima wa mwiri mwega no kira kibata ni uradonaga ari mwathikiri ndagitari ngerirwo kaundu one no muonithie ni gutuguthie ndari maundu maingi ma gukararia kana makuga kana ni njui kana ona ri president ya guthikiriria tondu cio niguo wari undu munene wa president Kibaki uhoro ucio wa guthikiriria andu uria maroiga ona ungokira kumwira kaundu akaba gukwira wendi unajua tuambie tusikilize guthikiriria aigwa no aimajaga ikwira lakini hapa pengine twike ono na bururi no wa na mbere muno ona maundu na tono muthi mekirwo ni thirikari ino ya president Uhuru mekirwo to ni kire foundation iyo haria tukwambiriria tuthie na mbere na ni mundu twabati gutwe nake miaka mingi tondu korwo ni atuikite president akumbere into 1992 kana even kana 1978 kana ona riu 1997 maundu magere manene muno no uria gwathire na uria Ngai abangite na tugitikira na uria turutire wega na tugutura tumuririkanaga ni undu wa maundu maria ekire ciana citu igithoma